giteo kana tutimwakeire tutigei kuhenania na andu aitu akanitho ne inyui mutige kuhenia andu aitu ya mutige kuhenia andu aitu ya muambie watu ukweli ithuothe gutire mundu utendete Ngai wake ithuothe gutire mundu utendete thayo yeni na mundu ahothaga kiria hotha kuringana na kiria Ngai amuhete na ne tuhothaga no ndugoke haha tondu no wahororwo mbeca cia uici oke utuhenie no ndũngĩhota gũka ũtũhorere mbeca cia kũiya nĩguo ũcoke ũtwĩre atĩ kũrĩa tũgũthiĩ ũkuĩte ibuku rĩa Ngai we nĩwe werekeire Jehanamu ti aya we nĩwe werekeire Jehanamu kana nĩ atema ya Ngai githe tiguo woka haha na mbeca iria ũrarĩa nĩ mbeca ciagĩrĩirwo nĩ gũtwarĩra andũ Elgeyo Marakwet damu bilioni 3 nĩgetha ciana cia Ngai inyue maĩ nĩgetha ciana cia Ngai ihote kũrĩma nĩguo ciekĩrwo mũhuko wa mũndũ woka kũrũgama kanitha atĩ nĩ ndakũnengera milioni 2 ũke haha tũinagĩre haleluya oyai mbeca cia ma kaba woĩ igana rĩakwa thithinĩire handũ ha milioni iyĩtwo handũ ha milioni ĩtigathinĩtie mũndũ na haki yake ya maica bũrũri ũyũ tutiga kwaranĩria maheni nĩtũraiguithania andũ aitũ nĩtũraiguithania niĩ ndĩmeraga kũhorera ti guoya nĩguo ndamahoire ndĩmaturĩirie maru ngĩmera kahinda ga siasa nĩ kariũka rekei tũhudumĩre andũ aitũ nĩguo rekei tũhudumĩre andũ aitũ angĩmera niĩ wĩra ũrĩa wambĩrĩirio nĩ Kĩbakĩ nĩngwenda kũrĩkia na gũtirĩ project ona ĩmwe na mũndũ arũgame yambĩrĩirio nĩ thirikari ya mũgathe Kĩbakĩ itarĩkĩtie nĩguo na ngiuma hau na nĩnyongereire nĩma nĩnyumĩte Thĩka rĩu njerekeire marũa haha gwĩkĩra dual carriage na nĩnjakĩte port ya Lamu na yũkĩte na barabara nĩnyambĩrĩirie gwaka kuma Lamu gũka Garissa gũka Isiolo ĩngĩre nyanyukie nĩgetha andũ a Nyĩrĩ andũ a Nyanyukie andũ a Gĩtui andũ a Meru hatirĩ bata wa gũcoka Nairobi oe mĩrigo yake ũtware Mombasa ũgereire barabara ya gatagatĩ macio nĩmo maendeleo amwera maroiga atĩ ũyũ mũndũ ndoĩ ona ndoĩ ũhoro wa tondũ nĩo makĩaragĩria tondũ niĩ ndimacokagĩria nĩguo economy nĩ yathirire kĩ ũcio ũmwe tondũ arĩ minister wa mbia tamwĩrei atĩrĩrĩ mbeca iria arũgamĩrĩire mĩaka ĩyo yothe atũraga minister wa mbia rĩ ona itikinyĩte nuthu ya mbeca iria ndĩragaĩra gavana aya me haha ona itikinyĩte nuthu nĩtũraiguithania Kĩbakĩ andigĩire niĩ economy ya trilioni 5 nĩguo ũmũthĩ ũrĩa nganengera thirikari na nĩwe ũcio
Uria nganengera thirikari neguo githedi amwera Kibaki andigaire nie economy ya trilioni cigana neguo uria nie nganengera thirikari na ne mwamugweta neguo ngamutigira economy ya trilioni 13 mucoke muge ati wira ti murute ati wira ti murute ithano ngamunengera economy ya trilioni 16 sorry 13 trillion iyo nio economy ria ngatigira munene uri oroka macoke matinde makiaria haha ati tondu matiracokeria omothe ningo macokeria na ningo mera DJJ. Asante sana. Moke haha magarie gututhomithia uhoro wa urimi neguo urimi ngimwiraga nie riria baba atigire thi no neguo guku gutiari mwana warihagirwo secondary ni aciari mamarihagira na mbeca cia kahua na mbeca cia macani na mbeca cia mucere neguo ndahenania athuri aria me haha na atumia aria me haha me miaka nima magioka magituninira icio ciothe neguo miaka iyo yothe tondu riu maroiga ni maroka guthondeka ri miaka iyo yothe no wega uguo miaka iyo yothe ri neguo no koretwo atongoretie wizara ya kilimo neo kana nenie neguo mwaka umwe na nuthu wa munya munya athire ku uyu mwaka umwe na nuthu wa mwanake uyu neguo kahua ne gacokia bia aremi a macani ne magia fertilizer neguo aremi a iria mena minimum guarantee ale 35 ru marare wo 45 neguo aremi a Pairithramu na Ikuru na moro na kuria kungi factory yao yahingirwo ni amehingurire umothe ni mararihwo bia aremi a mucere aria makorwo matirahota kwendia mucere wao tondu mucere waguragwo kumaga Pakistan marendia mucere wao we thirikari makinyetie riu amwe haha milioni 600 ma kindu iria mbeca mararihwo icio mbeca ciathiaga Pakistan neguo itwaritwo ni aria mekaga matenda kuu riu irario ni andu amwe neguo na bei ya mucere ni haicite na nio maragunika mucoke ha mutwire mugoka guthondeka kuria mwarimirwo ni guthondeka miaka yothe mwaturaga kuu murenda munyathie na mbere na wira ucio kana mugucokia mikora si aendelee ama asiendelee aendelee ama asiendelee kana ini ati andu aitu kai guthiaga atia iganda icio ciothe ciahingitwo ni urathia gicihinguraga mbeca cioimire kwao githe ti andu mekagira mihuko mugokaga kiumia mukainagirwo mukiragwo ri andu mahana nie na uru na mundu neguo no ni twarie ma
nĩ twarie ma na nĩ twarie haki tondũ mana haki nĩwe gũtũũra maheni nĩ momũthĩ na rũciũ nĩ magathira andũ aitũ twĩtĩkanie twaranĩrie ma nĩguo na atongoria mũtigetigĩre arĩa mũtongoretie merei ma andũ aitũ ti akĩĩgu no mwamorĩra atĩ tondũ nĩ makorirwo harĩa koiga niĩ ndikwenda kwaria rũhuho rũrorete nakũ gũthiĩte atĩa haya inyuĩ mwendaga kwaria ũguo rĩ arĩa maracaria itĩ rũgamai ta arũme na atumia mekindeire mũthiĩ mũkere andũ kĩhoto kana nĩ atĩa mwĩre andũ kĩhoto ĩni nĩ ũkugĩrĩrio mũthĩ no rũciũ mũndũ mwĩre ũranjugagĩrĩria nĩkĩ haya reke ngũhe ũhoro kũhana mwanake ũcio ũreciria nĩ mũkĩgu rĩ nĩguo ũkamenya mwanake ũcio ti mũkĩgu nĩ mwanake ũramenya no ti mũhe ũhoro kũringana na ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũheo ũhoro ayagĩrwo ndeto harĩa ngari igũrũ makĩinagia kũrĩa makĩinagia na ũcio na gũtirĩ wabici maingagĩra gũtirĩ wĩra marutaga wao nĩ wa irumi mũgĩciragia niĩ ndĩmwĩraga na nĩ twerirwo nĩ athuri aitũ mũngĩona harĩa ndorete ti atĩ niĩ ndĩ na rũmena na mũndũ no kwerirwo nĩguo kaba mũthuri waikarĩire njũng'wa handũ ha kĩhĩĩ mũtĩ igũrũ niĩ reke njikare na mũthee wakwa nĩ tũgũcira nake na tũmenye haha ũrĩa harathiĩ no mwatuĩka haha atĩ tũrĩrũgaga na kũrĩa ũguo gũikia maũndũ gũikia aca gũtithiaga ũguo no bũrũri ũyũ witũ na maica ma andũ maitũ nĩ makĩrĩte na niĩ nĩkĩo ndĩramwĩra niĩ nĩ manjĩre niĩ Jubilee nĩ yakuire macoke manjĩre tririoni 13 cioimire kũ nĩ manjĩre haha Jubilee nĩ yakuire manjĩre kilomita 12,000 twakĩte turutĩte kũ nĩ manjĩre Jubilee nĩ yakuire manjĩre thitima ĩrĩa tũrutĩte tũkongania gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya 7.8 million niĩ ngĩoya kuma Kibaki only 28% of Kenyans were connected to power today 78% of Kenyans are connected to power mũcoke haha mũnjĩre Jubilee nĩ yakuire kaĩ thirikari ĩthuragwo nĩgetha ĩthiĩ ĩgaikare ngari igũrũ kana ĩthuragwo nĩgetha ĩkarute wĩra taito ciothe cia bũrũri wa Kenya ciothe combine kuma hĩndĩ ya mũthũgũ kinya mĩgũnda ya thũgũ ciarĩ taito 50,000 na 30 ũmũthĩ niĩ nĩ heanĩte taito kũrĩ andũ aitũ ikĩrĩte milioni 5 cierekeire rĩu milioni 6 na nĩkĩ kĩratũma heane taito ndĩraheana taito tondũ wa kĩ tondũ nĩ njũĩ harĩa tumĩte na nĩ njũĩ kũrĩ andũ matarĩ na bata na mũndũ gũkorwo aikarĩte kũrĩa aikarĩte na nĩ njũĩ kũrĩ andũ magoka rũciũ moige we woimire kũ ndĩrenda mũndũ ũcio agakorwo na karatathi yake nĩgetha ũrĩa woga kũmũgita gaka karatathi gakwa mũgũnda ũyũ nĩ gwakwa na ndikoima ndiũĩ nĩ tũraiguithania andũ aitũ nĩ tũraiguithania rekei ndĩmwĩre niĩ ndarĩ mwanake rĩu nĩ ngũrire ndĩ na mbuĩ no niĩ ndarĩ mwanake rĩrĩa matiba rĩrĩa rũbia nĩguo mathire na magĩthira makĩrũĩra ma ya kĩndũ twahĩtirie o ithuothe nĩguo tũcokiei hau niĩ ngakorwo rĩu ndĩ mũthuri na ndigacoka kĩharo mũtigatũme ciana cianyu nacio ikarĩra nĩguo ũrĩa athuri acio macokire kwĩrira mũtigatuĩke nĩ inyuĩ mũgatwĩra andũ aitũ nĩ makarĩra rĩngĩ nĩ tũraiguithania na ndĩraigua ũguo niĩ ndete na ngatea kila mtu sina vita mimi na mtu lakini haki itasemwa na mimi nimewaita leo kuongea roho yangu na kuwauliza kwa heshima jameni tuliambiwa na mzungu a house divided is a house that is built on nothing but sand but a house united
shall live and stand to fight another day. Nie ndire na thina na twama tutu tuothe muthondekanitie tondu mundu ni athondeka kama haria na ni njui gitumi tondu ni njui aingi na kenjarie tondu ni nguga uguo ni njui kuri aingi haha moyo uria mekirwo mwaka wa 2017 riu ni maretigira gucokerwo hau no riu ri nie ndiramwira atiriri nie ndikuhura ciothe ni citu no rekei tukorwo twi hamwe ona warugama haka no rugame haka no rugame tuke tunyitane tuthie tukanyitane na aria angi tuthondeke thirikari tugitire maria me maitu mundu ndagetware tondu gutire we wiko gakinya kiria gigatukinya na kigitire na kiaya jeci ino jeci thaka bado etigairitie tondu tutire turamonera mawira tutire turamonera uria megutura no nginya tukorwo twi hamwe nigetha tugitirire ati maria twikite ni twahota guthie tugikuragia nigetha andu aya na anake aya na iritu aya aitu onao makahotaga kwigana thiku cia guka ati ni uria mababa maitu matwikire na atongoria aitu matwikire nikio tuhotete kwirugamia mutikamatiniriye thabari yao gatagati na maheni ni tukunyitanira hamwe andu aitu ni tugucera hamwe riu andu aitu nie ne njui ne ngukimwitite ati mugiuke no riu ndirarora kinyo na kou kuyoire na nie ndire mundu wa kuya nie ndiota kuya cia thirikari riu nie ndire nacio riu inyu atongoria aria meha tondu ayo othe ni aitu ri kwiragwo na mundu aria Kenya kia nduma ri at least tukigayane o mundu agithie na kanya kanini geo ikorwo kehoi kana ini ati andu aitu tiguo mutikajoe na uru nie ndiratarite atongoria 5,000 haha mwe 20,000 riu nie kenyo karia ndina kumugayane tondu gutikiri undu ungi gikimwira ni ati aigi gikiuga tiguo tucemanie matura ni tugucera hamwe ni tugutwarithania hamwe ni tugunyitithania bururi wa Kenya nyonia inaguo kwa ria moiga ni tugwika uguo na tugwika uguo na ni andu aitu oguo ndamwira ithue tutinoima haha na bara na mundu toimana haha na thayo toima haha na kihoto kuringana na kuria tumite na haria turi na kuria twerekeire na nie ni ndamuria muthuri ucio ni tumunyite ibaru tumutindike ahituke kuthie na naguo tunyitirire ona mwanake uyu wakwa riria akanyita raini acokeri kuu na kuu mbere ni tukamuhe nie ndina thina nie gutire mundu unyimite no riu haha ri ai ni tuthii uria hagiriire ni twaiguithania Murungu awabariki Ngai amurathime na ni ngwita riu ndiu no ngwita haha ni ndona pastor kuhuraga koguo ti uria othiaga kugera iria cia kiumia reke atuhoere ukahaha iguru Asante, tuwe kimya sasa ili tuweze kumaliza kwa maombi na kisha wimbo wa taifa. Tuwe kimya, walio na kofia ambazo si za kidini tuzitoe tumalize kwa maombi. Majina yangu ni Bishop Raf Chege. His Excellency ni rafiki yangu for a long time. Kwa hivyo tuombe. Ithe wa mwathani witu Yesu Kristo toka mbere yaku miaraho yo umuthi ni undu wa tha ciaku ona ni undu wa utugi waku wa magegania muthamaki mwega urauga thiini wa Amos 3:3 andu eri matingihota gutwarana matari kariko ningi ukauga ati ni tukamenya ma nayo ma ni gatukura tugutunganite giikaro giki muthamaki mwega Ngai twititwo ni umwe witu uria twendete
na niwe muthamaki wa bururi wa Kenya Ngai wa muoyo uria uramucagurire na riu miaka 10 yerekeire guthira. Ngai umurumbuitie no mugitirite no muhete wellness ya meciria ya mwiri ni gukorwo ona mahinda maria Suleimani endaga guthamaka ni acokire o hau keherine agikwira andu ane aingi muno na mena ugi na mena mathina utangimuhe ugi ndangihota kumatongoria. Ithe witu ni njui mahinda maria mothe anarugama agwetaga ritwa riaku more than anything else, na nituonete ukimuhe ugi ukamuhe gukiririria ukamuhe kurekanira na otogwegwa umuthi ndagukite niguo hande irumi kana acokerie hi aria mamwirite maundu mathiete matiganite no agutwitite tondu nyumba nini eciraga na utuku. Na riu muthamaki mwega Ngai uria mugukiaugire ati mugwe wa utuku ucokagirio haria woka. Riu ni twagucokeria ngatho ni undu wa barabara iria twathondeka iria tukugerera kuma mahinda maya. Ithe witu ni tukite guku maita mahinga meri umuthi ni rita ria gatatu na ni turamenya namba ya gatatu ni namba ya ukinyaniria. Kwoguo riu ni twatema njira iria tukugerera Ngai otoguo His Excellency Bwana Muigai atwira umuthi ati tumunyite guoko na ni tuturite twetereire agwete oguo agweta umuthi kumanagia ngoro yake gitina thiinie ati ni akwenda tunyite muthuri oguoko. Ithe witu ni twagucokeria ngatho ni gukorwo ni ugutuhe ugi ni ugutuhe horo wa kumenya njira iria tukugerera Ngai wa muoyo tugigakinya mweri wa 8 na kumanagia haha ni twahoya thayu uria utamenyekanaga ni meciria ma mundu hindi no ya campaign. Muthamaki mwega Ngai oguo auga ati mahinda mathirite 207 na hau thutha kwari no rwaite guitangika gwa thakame yoski kahigwo nduka ikahigwo andu magatemangana no arauga atiriri kumanagia riu gutire hindi never again shall there be bloodshed ni undu wa political gains. Ni twagucokeria ngatho muthamaki mwega Ngai to thondeka kigongona giki kiri kigongona gia thayu na kinyanagia mweri ucio wa 8 riria tukanengera urio thurite thirikari ino mwathani. Then and there ni gwakorwo na opportunity ya growth otogwa auga akanengerana trillion 15 beside urio ire uria kwahanaga. Meciria macio ni meciria mega na ni meciria mathayu uria muthamaki mwega Ngai twaritie nake muthenya umwe tukiuga o Jeremia 29:11 Ngai arauga ni njui meciria maria ndiramwiciria iguru rianyu ni meciria mathayu na ni meciria mena kirigiririo kiega gukira kiambiriria na meciria macio nomo Bwana Excellency Uhuru aratwiciria meciria mena kirigiririo kiega Ngai ona riria kauma wabici atige nyumba ina thayu nyumba ina prosperity nyumba ina success na sectors ciothe ikone irauta wira na cie on the path to growth. Twagucokeria ngatho ni nguria ithuothe twambararie moko tumwerekeirie niguo tumurathime. Amuthingu twambararia moko maitu twerekeirie munene wa bururi twi gikundi giki kia andu ngiri na ngiri arauga aretete andu gakundi kanini no mungikio munene muthamaki mwega Ngai no umarehete kumu demonstrate uria tumwendete no uria twikeire no uria na come to the level of our understanding niguo amenye uria turathie no uria tuhana otogwa uga we no aragirwo no ngeno aragirwo no wajikudai na muragiri no areruta otoria Musa erutire atongoria Israeli. Ithe witu ni twarathima His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta miaka iria agukorwe nayo iko ni miaka ya 91 until akaigania
no mwe uge wa Suleiman ona thirikari iria ngioka akorwo he's a think tank ya consultation twabararia moko ma mothe ithe wa kigongona githeru oruo gikoneka ukamombatia kirima iguru ugikoneka kirima iguru ukamuikurukia kianda ni twacokia ngatho muthamaki mwega Ngai ni undu wa ũgima wake wa mwiri ni agutura miaka mingi niguo ature araga wega wa Ngai ni twagucokeria ngatho ni undu wa kwenyihia gwake ona ni undu wa urekeri wake naguo wega wa Ngai uria utangimenyekana ni meciria ma mundu gira meciria make na muturire wake naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo gwataniro ya Roho Mutheru. Amen. Asante. Nitaomba askofu kuweza kurudi nyuma kidogo ili tuweze kumaliza. Askofu tarudi nyuma kidogo. Kindly be at the back. Sawa tu, rudi nyuma ya Mheshimiwa Rais, rudi nyuma kidogo ili tuweze kuwa wima sote. Sasa tumalize sherehe yetu kwa wimbo wa taifa. Asante sana. Nitaomba viongozi tuwe watulivu tunapompa ruhusa Mheshimiwa Rais kuondoka, na wale wengine tutulie, tutaelekezwa jinsi mambo yatakavyofuata. Tuwe watulivu. DJ unatupa muziki tunapoondoka, na wale wengine tafadhali viongozi tuwe watulivu, tumpe ruhusa Mheshimiwa Rais na nafasi ya kuondoka. DJ nipe kitu. Wale wengine tafadhali tusifuatane na Mheshimiwa Rais, tutulie kidogo, tutaelekezwa jinsi mambo yatakavyofuata. Tumpe Mheshimiwa Rais nafasi kuondoka. Wale wengine tuwe watulivu tafadhali. Tutulie tu mahala tulipo, tusije tukafuatana nje, ili tumalizie sherehe yetu kwa taratibu. DJ.
Umoja wetu ni nguvu yetu, tusonge mbele kwa pamoja. Karibia hapo bana. PTMC Production.